mundu witwo Karo abonyitiriri we ngugeithio ni wira mwega uria uraruta sasa gwikuo wega reke twambe tumenye witagwo atia na ningi guku kiruta wira uriku. Okay, he marĩtwa njĩtagwo Caroline Wangũ Njarara. Niĩ nĩ ndũgamĩrĩire project ĩno na kambuni ĩtagwo Kazi Skills. So Kazi Skill nĩ ĩra manage Oljoro Foods. Wĩra wakwa mũnene gũkũ nĩ gũka kũrora ũrĩa wĩra ũrarutwo, mĩrutĩre ya wĩra na kũrora indo iria tũhandĩte mũgũnda ũrĩa irarĩmwo kana irarĩmwo kũringana na standard iria tũrenda na mĩrutĩre ya wĩra arutwo arĩa maroka gũthoma tũkarora kinya mĩthomere yao ĩkĩhana atĩa na tũkarora kana no maragĩthomithio wega kana kũrĩ ũndũ mareteithia kuma na wĩra ũrĩa tũraruta gũkũ. Ngwenda gũkũria what is the main challenge ĩrĩa wanakorwo nayo thĩinĩ wa gũthomithia arutwo thĩinĩ wa kũrani mũgũnda na thĩinĩ wa gũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa mũraruta mũthenya wa ũmũthĩ? Challenge ĩrĩa nene mũno tũngiuga twambĩte gũkorwo nayo mũno nĩ mwena wa arutwo, tondũ tũgĩkorwo tũgĩthomithia arutwo na ũngĩkĩrora age limit yao nĩ andũ aya kuma mĩaka 18 na tondũ ũrĩa andũ aingĩ makoragwo moĩ nĩ atĩ ũrĩmi nĩ wa andũ rĩngĩ tarĩ akũrũ kana andũ matathomete ũndũ ta ũcio. Rĩu ũgakoraga rĩu o nĩ marona rĩngĩ ta matabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa makĩrĩma na makona ũrĩmi nĩ ta biacara ya gĩko na kĩ ũguo. Then ũgakoraga rĩu ta hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara makorwo me mũgũnda-inĩ magĩthoma, ũgakora hĩndĩ ĩyo nayo nĩyo mararuta thimũ ciao ũgakora mũndũ ndagĩka ĩrĩa arakorwo akĩenda akorwo akĩrĩma ũgakora nĩrĩo nake arũgamĩte akĩanjia kũingĩra social media-inĩ na maũndũ ta macio ũguo, na wamwĩra ũkona ti mũndũ ũrenda gwĩka atĩa gũcooperate. No rĩu ta ithuĩ ũrĩa tũrakorwo tũkĩmeka rĩu ta rĩrĩa twĩ gũkũ mũgũnda-inĩ nĩ kwenda kũmonithia atĩrĩrĩ, to rĩrĩa ũngĩthiĩ na kũu obici-inĩ ũthiĩ ũkandĩkwo nĩgetha atĩ ũkorwo wĩ mũtheru wonekage nĩ ũroneka nĩ ũrauma handũ obici-inĩ, no tũkenda kũmonithia ona wĩna kamũgũnda gaku kanini rĩ nĩ ũkũhota kinya ona gwĩthũkũmĩra mbeca ciaku na one ona mbeca nyingĩ gũkĩra kinya ona mũndũ mwandĩke handũ obici. Rĩu tigani atĩ gũkorwo atĩ ũrĩmi nĩ wonekaga ta wĩra ũrĩ gĩko ũkaigua atĩ mũndũ uga atĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũrĩmi, ũkona rĩu nĩ ũrona ũngĩaga kwĩra na niĩ ngoragwo kũrĩa bengi ndutaga na bengi fulani, rĩu nona hau ũkona ta ũratuĩka atĩ we nĩ ũraigua ũrĩ mũndũ wa thĩ. No twenda kũmonithia gũtirĩ handũ ũtangiumĩrĩra ũrĩmi ta ũyũ no ũgũteithie. Ngĩoya project ĩno reke njuge mũgũnda ũyũ gũtirĩ kĩndũ wonaga, ũgakora ta rĩu ta strawberries icio twahandĩte about 2 acres hĩndĩ ĩyo. No rĩu ũgakora atĩ ona indo iria irauma kĩrĩa matunda marĩa marauma hau gũti matunda mabatiĩ gũkorwo makiuma that portion of land. So tũgĩka research itũ wega na rĩu tũkĩona atĩ maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgeria gũcenjia. First thing we change the management. Tũkĩrehe timu njerũ na tũkĩhota gwetha andũ mena experience, mũndũ wanakorwo arĩ kĩrĩa field-inĩ ya strawberries, na kumania na hau nĩ reke njuge nĩ twanjirie tũkĩona rĩu nĩ kwanjia kũgĩa na improvement, na rĩu ona ũngĩrora mũgũnda nĩ ũroneka nĩ mũgũnda mwega na so far reke njuge it's a good business. Ta tũtarĩrie nĩkĩ na kĩ Karo mũhotete gũkũria thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ? Mũgũnda ũyũ twĩna indo nyingĩ, twĩna strawberries, ĩyo nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere twanjirie nakĩo gũkũ. But after gũikaikara nĩ tuonire nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka maũndũ mangĩ. So nĩ hotorokire twa introduce ũhoro ũyũ ũrona wa minji ici irĩ kuo. No ici tirĩ cia kienyeji, ici nĩ minji iria wonaga cia export, ciendaga minji cia mĩciri. Ĩni macio ũguo, so nĩmo ũrona tũhandĩte gũkũ. Then kwĩna greenhouse, still twĩna nyanya na twĩna capsicum, twĩna lettuce na mũthemba ũngĩ wa minji oteno ĩtagwo Cascadia. And still nĩ ũkuona structure twakĩtwo gũkũ nĩ tũraset nyũmba ya mushroom, so nĩ tũkwanjia kinya gũkũria ũhoro wa makunũ. And then nĩ tũrenda kũrĩithia kinya ngi. Ngi nĩ mbeca, andũ matiũĩ, no rĩu kũrĩ maũndũ maingĩ ũngĩka na ngi ĩyo na ĩkũhe kinya mbeca. So nĩ icio iguaga igĩtwo BSF, Black Soldier Flies. Project ĩno rĩ to atĩ nĩ tũteithie ithuĩ ta Oljoro Foods or Kazi Skills, no nĩ twendete atĩrĩrĩ ona community ĩrĩa ĩrĩ hau ĩtũrigicĩirie rĩ tũkorwo nao makĩhota gwĩka atĩa kũmateithia, nĩgetha ona indo iria tũrarĩma ithuĩ enyewe okorwo ta ndareta ici ũgakora mũrĩmi ũrĩa neighbor witũ onake nĩ tũkamũhe maĩ na akahota gũkũria indo icio tacio, okorwo nĩ mĩciri o tacio naguo. Rĩu nĩguo tũrenda atĩrĩrĩ itũra rĩrĩ rĩa Gatumbĩro rĩ no tũmateithie nĩgetha ona tũhote kwĩyethera thoko itũ tũka-exportaga indo citũ irĩ hamwe ciothe, tondũ it's all about volume as well. Tondũ na maĩ maya ũrona haha ti atĩ nĩ kũmenderia tũramenderia, nĩ kũmahe, as long as maĩ flow ya maĩ nĩ ĩgũkinyĩra area yaku gũtirĩ mũndũ tũragiria na maĩ nĩ makũhota kũrĩma namo.
bata witũ nĩ kuona itũra rĩgĩteithia na andũ makĩonaga atĩ ona ũrĩmi no naguo nĩ ũrĩ mbeca, tondũ rĩu tũngĩrora gũkũ gũtũire gwĩ kũndũ kũmũ mũno, no rĩu nona andũ nĩ marona nĩ kũrathiĩ gũgĩcenjagia kũringana na maũndũ marĩa marona magĩka atĩa magĩkĩka gũkũ. So solution nene mũno ya gũkũ no maĩ, as long as mwĩna maĩ no mũhote gwĩka maũndũ maingĩ mũno. Nani ũndũ ũrĩa mũnene ndĩrakorwo kumania na hĩrĩa ndoire project ĩno nĩ kwanjia gwetha market, tondũ hingo ciothe ndĩra make sure kĩndũ gĩothe tũkĩigĩrĩra mũgũnda ũguo kana nĩ kũhanda ndĩna idea kĩndũ kĩu rĩ tũkendia kũ, na rĩkĩo rĩu kona rĩu ta indo iria citũ twĩ nacio nyingĩ nĩ tũratwara kũruta Naivas supermarket wathi kũ nĩ ũgũcikora. So reke njuge they are guaranteed of market, na rĩu nona mena maĩ nĩ maramenya ona marĩ ma indo ciao no makuona kũndũ gwa kwendia. Nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra nĩ magĩa na mbeca cia naihenya okorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũkũria wa indo citaroya mĩaka mĩingĩ? Ũnjĩre ngũrie kahũa kae mĩaka 5, ũnjĩre ngũrie avocado cihe mĩaka 5 mĩaka 3, marenda indo cigũkũra na ihenya. Hihi nĩ atĩa mũreka nĩgetha mũtigĩrĩre andũ acio nĩ magĩa na mbia? Ũrĩa tũreka nĩ kũmathomithia ũhoro wa rĩu ta crops iria ingĩhota kũmahe mbeca narua. Ta rĩu ta strawberry ũngĩrora ta ĩno yahandirwo like 3 months ago, na rĩu nĩ ũrona nĩ ranjia kũruta itunda rĩayo ya mbere. So ũkona mũndũ ũcio akũmĩrĩrio mĩeri yake ta 3 na kumania na hau rĩ nĩ aingĩra thoko-inĩ na nĩ akwanjia kuona nĩ akwanjia kuona mbeca ciake. Same case gũkinya ona mĩciri ĩno ũrona haha, ona mĩciri ĩno nayo no ya mĩeri 3. After that warĩkia ũgeka crop rotation whereby ũgwetha ũthiĩ ũhande kĩndũ kĩngĩ gĩtarĩ kĩa mũthemba wa mũmera ũrĩkũ kĩa mũmera ũcio. So you are assured of continuous production. He ũhoro wa kũrĩma na kĩmerera na kũrĩma conventional way ĩkũhũthĩra ndawa ici ndũrũ bataraitha ndũrũ idio kana nĩ mũkorwo mũgĩtrain ũhoro wĩgiĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ waigua mũndũ nĩ auga nĩ ngwenda organic na kũrĩ marĩa maugaga conventional way. Ũrĩa tũreka thaa ici nĩ tũgayanĩtie mũgũnda ũyũ into 2 portions, harĩa atĩ mwena ũmwe tũrarĩma na njĩra ĩno ya kĩmerera na kũrĩ iria ingĩ ciagĩkoretwo cia kĩrĩmwo na njĩra ĩyo ĩngĩ. So ũrĩa tũreka nĩ tũrageria mũno kwaga kũhũthĩra chemicals, tondũ na part ĩno twĩ haha tũrũgamĩte thaa ici itirĩmĩtwo na njĩra ya ndawa, gũtirĩ ndawa tũhũthĩrĩte. Rĩu tene icio ingĩ nĩ cirahũthagĩra ũhoro wa ndawa, no nĩ tũgeretie ona currently fertilizer ĩrĩa tũhũthĩrĩte nĩ ya organic farming. Hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ no nyende wa mere ũtwĩre ũrĩa tũngĩhota kwaranĩria na inyuĩ, ona ningĩ mũndũ ũngĩenda gũka gũthoma, mũndũ ũngĩenda nginya any contacts area yanyu nĩ ũndũ wa gũcera gũkũ mũgũnda. Mũndũ ũngĩenda gũtũnyita kana ende kũmenya maũndũ marĩa twĩkaga gũkũ no atũnyite na namba ĩno 0720 033 025 0720 033 025. Thengiũ mũno na mwende na wĩra mwega mũraruta ambonyitĩrĩre haha. Thengiũ mũno. Bye bye. Na rĩu tondũ bwana Kĩmiti ndũngĩkiuma gũkũ oro ũguo rĩ ndũkĩreke tuone we Mr. Ndũng'ũ ndũgĩũke haha ũguo. Nĩ njiguire wagweta kiugo itarĩ ndĩrariganĩrwo woria atĩrĩrĩ tũngĩgĩa project ta ici o kaunti rĩ ithe tũkarũre mbica ĩyo njũru ya kũgũraga irio tũngĩkũrĩria nĩguo, na tondũ nĩtuonanĩtie wĩra ũcio no ũrutĩke na ti mũritũ rĩ niĩ ngũria thirikari nĩkĩĩ kĩngĩgiria tũrute ũguo tuge o kaunti ikorwo ĩmwe ona ti ĩmwe ikorwo ciĩ nyingĩ tũkarũre bũrũri ũyũ biũ. Nema gĩthomo gĩkĩ gĩothe indo kana indo icio ũrona haha cirĩmĩtwo nĩ arutwo arĩa makoragwo gũkũ magĩthoma, na ũndũ ũrĩa we wagĩrĩirwo gũkorwo gĩka nĩ kwaranĩria nao nĩgetha mũhingũre thabarĩ yaku ya gũkũra. Na niĩ ngwĩraga harĩa ndona handũ hena kamweneni mama no ndikwĩraga nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo gĩthoma. Niĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ, no njugire Ngai wa muoyo etĩkĩre gũkũrathima o nginyagia kiumia gĩgoka. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa kuma gũkũ mwena wa Njororoko, Nyandarua County. Twaririe gũkũ by the way nĩ gũkuhanĩrĩirie na andũ a Nyahururu. Andũ a Nyahururu mũtirĩ mũranjĩta nĩkĩ mũrakũria. Ici nderwo no ndĩ cia salad, koguo salad no agĩkarangagwo. Angĩo ndaruma ina kĩgunyo. Ngai. Kwĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩkua gũkũ tiga ici. Ega kuwe strawberry. Icio nĩcio njega. Ici gweta. Ndathi gwetha strawberry.